Thank you, Honorable Chair. Itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026, honge itiganĩte nĩ ciĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya bajeti kũheana mendekithia ma gũkinyanĩria bajeti ĩno. Clause. Rũmwe thutha wa rũrĩa rũngĩ, honge ici nĩ citemanĩtie mendekithia mao ma kũhũthahũthĩria mũingĩ mũrigo wa magoti, makĩria marĩa marahutia onjoria. But it goes to the supermarket and the cosmetics. Kĩama kĩa mawakiri LSK nĩ kĩreganĩte na rĩendekithia rĩa rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA kũrĩa rwendekithĩtie atĩ kwa mũhiano akorwo mũthuri ena ngombo na age hinya wa kũrĩkĩrĩria marĩhi maya, mũrigo ũyũ no ũigĩrĩrwo mũtumia wake, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ honge ingĩ itiganĩte. KRA wants to collect today immediately. Unfortunately, the taxpayer has a right to be heard before enforcement is done. KRA already has powers to be able to enforce if it is confirmed that the taxes are due, and so allowing them to prematurely enforce is just going to create opportunities for taxpayers to be always in the courts to stop KRA, just to be able to be given their right to go ahead and appeal. Oho, honge ici nĩ ciendekithĩtie ũgitĩri mũrũmu wa maũndũ ma mũndũ ma thiri kũrĩ rũhonge rwa KRA, makiuga nĩ kĩhoto kĩa o mũndũ, amu nĩ ũndũ ũmwe rũhonge rwa KRA rũcũthĩrĩirie gũkinyĩra o mũndũ arĩhe magoti. Are mandating proper organizational and technical structures. And what I'm talking about is having place for data protection impact assessment, which have to be done 60 days and filed with the Office of the Data Protection Commissioner, having policies in place, having the staff trained, doing a lot of data mapping. For, in our view, it is our proposal that the said clause should be deleted because there is need to avoid unnecessary disclosure of data under the guise of public interest. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. To integrate now.